Kilifi akiarĩria gĩkundi kĩa aikari kũrĩa akũnyitĩtwo ũgeni nĩ gavana Amason Kingi. Hĩndĩ o ĩyo mũtithia wa Ruto Rigathĩ wa Gachagua akũmumathagira ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kura kaunti ya Elgeyo Marakwet na kwĩranĩra atĩ thirikari yao nĩ ĩgaka ndemu cia Kimwarer o hamwe na Arol. Wanjikũ wa Kimani nĩ aratarĩria. Nini wa President William Ruto anyitĩtwo ũgeni kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ Gavana Amason Kingi wa kĩama kĩa PAA na ũrĩa wĩrĩga kũingĩra iburi-inĩ rĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ. Icera rĩake kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ rĩgĩkinyĩria thikũ ya kana. Umelianzia juu. Ũrĩmi wa thamaki ũrĩa wĩhokagwo nĩ aingĩ a aikari a Kilifi nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa Ruto eranĩire gũkanagacĩrithia thikũ 100 cia mbere ũtongoria-inĩ wake angĩkanatuĩka president wa gatano wa Kenya. Tuwe na cold rooms ambazo tunaweza kutumia katika kuhakikisha kwamba samaki zilizopatikana haziharibiki, na vile vile tuwe na processing program ili tupate ajira, tuongeze dhamana kwa samaki na tusiuze samaki peke yake, tuuze samaki pamoja na fish products zote ambazo zinaambatana na mambo ya uvuvi. Hata hii bandari ya Kilifi ambayo yule mama alikuwa anazungumzia hapa na Captain Shalo iko katika mpango huo, na wakati ufadhili kura yetu ya urais iende wapi? Manake masilahi yetu iko katika Kenya Kwanza ikiongozwa na nani? Na Mheshimiwa William Ruto. Na kuona Kilifi nĩ imwe wa kaunti iria ihutagio nĩ ng'aragu, tabarĩra ya ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ ya Ngara na Kulalu nĩ imwe wa iria Ruto augĩte thirikari yake nĩ ĩkagacĩrithia. Tumekwisha kubaliana mambo ya kuzalisha chakula, tuondoe aibu ya njaa sehemu hii. Sabaki River, Galana Kulalu, tuwe na mpango wa kutosha. Ile tulikuwa nayo mbeleni haikufaulu ama haikufua dafu kwa sababu hatukuwa na kongamano kama hii ya makubaliano kati ya serikali ya Kilifi, serikali ya Tana River na serikali ya Kenya, ili tuweze kuhamasisha mipango yetu, tuweze kutumia ile sehemu kama a food security project. Ruto arĩ Kilifi mũtirithia wake Rigathĩ Gachagua nake aumagarĩte kũmatha kura cia kaunti ya Elgeyo Marakwet kũrĩa erĩte aikari atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩkarehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo kĩa Rift Valley. Ya zile feeder and access roads atafanya. National government, hizi barabara zilikuweko zikasimamishwa kwa sababu ya siasa duni. Hiyo watu walisimamisha wanaenda nyumbani. A new team is coming kuendelea na ile mpango wetu ya barabara. Hii Aror na Kimwarer unasikia inaongelelewa kwa Kenya mzima. It also included Aror, Kimwarer and Embobut Dam. All of those projects were large projects, ilikuwa inasaidia Kerio Valley kwa 3 counties kubadilisha huko. Lakini mtu ameweka alilete fitina. But the good news is that wameshindwa ku cancel the contract. Gachagua orotete President Uhuru Kenyatta akiuga gũthata kwa ndũgũ yake na Ruto nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa aikari kwaga gũkinyĩrio tabarĩra cia ũkũria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Atumia atatũ nĩ maikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi ya kaunti ya Naikuru makĩnyitanĩra na maabitha a ũthuthuria wa ngero cia wĩkinaĩ nĩo moĩkaine ta DCI magĩkuruhanio na ũici wa ngari na njĩra ya wara. Mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩa ũĩkaine ta Lucy Ayasi kũrerĩkana nĩwe ũthugundaga wĩkinaĩ ũyũ agĩtua mwendia wa ngari rũrenda-inĩ rũrĩa rũgũtigaga mũgũri na maithori ta ũrĩa Winnie Kimani wa Mũngai aratarĩria. Ciĩragwo cia mũici nĩ 40 na thutha wa kĩrĩro kĩa Kenya amwe ekwĩrwo wa ũici wa ngari na njĩra ya wara Lucy Ayasi, Fatuma Musa na Sakina Abbas nĩ maikĩtio ngono. Ekwĩrwo aya atatũ marecukĩrwo gũboragũria ngari na njĩra ya wara na kũmarikia irima-inĩ rĩa mathirĩ kuona mwĩkũĩrwo mũnene Lucy Ayasi agũraga ngari kũrĩa Fatuma na Sakina mendagĩria akamĩrĩhĩra tũnini na gũcoka kũmĩenderia mũgũri ũrĩa ũtaramenya ĩrĩ na thirĩ na marigĩrĩrio-inĩ ĩkagĩrwo nĩ yandi mũgũri akĩrwo thirĩ wayo nĩ ũciaranĩte na ndakoretwo akĩmĩrĩhĩra. And it is to approve payment in the system. So she is used to manipulate. She is manipulated by the suspect Lucy Ayasi Saunya to enter or offset the loans payment well knowing they were not paid. Wa ica ikuhĩ kũgerwo ngero ĩno ngari ĩragũrĩte ciringi mirioni 1,300,000 nĩ ĩratahirwo. Cira ũrĩa ũroereirwo nĩ maabitha a DCI arĩa manyitanĩire na borithi kuma Naikuru marahithũririe njama ĩno. We have identified 20 vehicles from the showroom which has been sold in this kind of transaction. Rurenda ruru rukoragwo rwibangite wega ati Fatuma na Sakina ni akũruta logbook na kurekereria ngari kuri Ayasi ona atarĩkĩtie gũcirĩhĩra. Kũrĩa igũrũ rĩa kwenderia mũndũ ngari ĩrĩ na thirĩ wa yandi no oyaga rũni na logbook icio njama ĩkoragwo nginya na andũ a NTSA. She colludes with somebody in the NTSA offices to make sure that they transfer these logbooks without the consent of the owners of the showroom. They defraud them. Ayasi kurerikana akoretwo akĩhũthĩra maratathi marĩ na marĩtwa ngũrani akĩrĩra agũri nĩ ekũmenderia ngari na thogora mwega na rĩu marĩ moko-inĩ ma borithi o ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. We appeal to all Kenyans who might be not knowing whether their vehicles are they are in that kind of transaction, and they have been transacting with this woman or this cartel, to come and rectify whatever has been done, because maybe that money was obtained without their knowledge. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Hũra mbica wakĩte mũciĩ waku handũ hahoreru wega, handũ ũrokerio nĩ karũhuho kuma iria-inĩ. Ũreciria gĩkĩ nĩ kĩroto?